muthe koguo wikare we stand by. Asante sana riu ndenda kuingira rugano rwa muthenya wa umuthi riu turenda guthie ningi section yewe enge tugeithie andu me haha muriega turega uhoro wanyu ni mwega aya ndenda wambiririe na ritwa riaku ni njitagwo Ana Wanjiru wa Ndiritu wa Ndiritu niki gikureheta guku ndehetwo guku kwa Kameme ngetha nyina wa muiritu witagwo Agithii Muthoni. Alright. Aya Muthoni we mwega ni kwega uhoro waku ni mwega muno ndenda kuhiriria microphone we witagwo njitagwo Agithii Muthoni kuma Karatina riu ri wina ta miaka igana ndagitari ni oragia mundu miaka ngina about 29 years wina kana ni uri family ndina twana tatu na family iyo ni family uria hana riu ri ndenda kuria atiriri mamu wanyu athire ku ni ndiyo ikuria athire ngigwa rugano rwakwa njigwa andigire gwa cucu riu kuria ahikite ngigwa ndigire uriri na agithii kuria mamu wanyu ahikite riu kwa baba ni ukire na mbica ya mamu wa muiritu uyu kana gutire ku ahikite niku ni Karatina muiritu mutumia ucio imite ku aumite Muiga agiuka akehiga kwanyu riu we nyina mwana muthuri kana the sister ya muthuri ni mwathambio na kanyamo gaka aca riu ndenda nyambe rehe guoko haya ugeka uguo karigitha moko na kesi ungi arigitha moko no ginya tugithie na mutaratara uria ukiheanitwo riu ya microphone tuthie na mbere ugari uriganirwo ni wira waku wa gusanitize andu haya riu ri ugituika ati ahikitio ni your brother ahikitio ni my brother rutaga wira Nyeri wa gutuma iratu andu kuu mamwitaga Kingi riu no 89 akigia mwana uyu ni ndari o munini primary agia uyu agicoka akireho rugwitu giciagi Karatina maikara Nyeri town areho aikarire ihinda inini agicoka akiura riu mahinda marioraga kwari muthenya wa Saturday ni ndirikana tutiari cukuru tugeciria twatahaga mai rui kianda aikaraga gwa cucu ahetwo nyumba ya cucu witu uria uyu angita maitu akaheo rumu igire nake cucu witu ni orite maitho agaikara rumu igire riu atigire kana kuu kiroko muthuri athie wira tauni gutuma iratu agatiga gakenjia kurira kaiganaga kana mirigana about 9 months riu nirio cucu witu etanire agita mami akimwira mwana uraririra nyumba uyu kai nyina athire ku mami akimwira tokorwo athire rui gutaha mai na tondu ni mundu raumite tauni tamenyerete gutaha ri tokorwo ni kikarite rui thainya igikinya thaa muganja igikinya nyina aracoka ndari aracoka mwana no kurira riu ni tumuoire riu ni iria araheo ni mami witu riu nirio kwathirwo Karatina tauni muthuri akiurio kana amonete akiuga ndari aramwona na hau no muthi rake njuri akiuria mutumia uyu mwene kana gake etagwo Dorcas Wanjiku ni muwe kwao moya ni Nyeri town no ni atwiraga ni hindi yo ndamwikaragiria mwana ni atwiraga ati kwao kwari Muiga Aboni riu ri muthuri baba wa uyu etagwo Frederick Mwangi kana nanagio Kingi uguo niguo ikaine Mwangi no ni acokire agipass apasirire 1994 kana kaigana ate hindi eka miaka 4 koguo nako gatigirikana baba wao rangimuririkana no nitwiragwo twenda gicokire gukana guku Nairobi ni okire 1994 igwa muthuri ni ahurukire agiuka kuigira mwana kumuyira my father akiuga abe etererwo oke ona kikara guku Bahati akirwo inuke na kuria umite tukiigwa hikite tetu na riu ningire uyu Dorcas na agiuka ari na kiremba ni ohete kiremba na agiuka na thuri akirwo abe acoke na ku auma aheo muthenya nigetha moke monane na baba maciri uhoro uria gukua mwana riu ririo kire tutimenyane atia maririe ndathire na mwana riu ithi mwana ni ithu tutwire nake all right kaire tugetagwo Agithii Muthoni Agithii Muthoni
Muthoni o atuĩtwo mamu wanyu all right Edithi yes rĩu rĩ ũtũrĩte atĩa niĩ nĩ ndũrĩte na mũtũrĩre wa kũgiginyana o ngĩthia ibarũa ngĩgeragia ũguo cukuru nĩ ndakinyire form 2 ngĩaga kũrĩkia rĩu ndĩgĩthi form 3 nĩho ndathire ndona maica nĩ maritũha ngiumĩra kũu ũguo ngĩũka gũkũ Nairobi Dandora tũkĩnyitana na mwanake ngĩgĩa first born wakwa no 29 kuma hau ũguo ningĩ tũgĩtigana nake ngĩcoka gũkũ kũrĩ gwa cũcũ gwitũ mũciĩ ngĩambĩrĩria rĩu ibarũa kũrĩmia gakinya ningĩ mĩaka ĩrĩ rĩ ndioera taũni rĩ tũkĩnyitana ningĩ na mwanake ũngĩ ngĩgĩa kahĩĩ ngĩika Gatũndũ nake tũgĩikana maica ma kũgiginyana ningĩ gakinya mwaka rĩ tũgĩtigana rĩu niĩ ndũra wĩra wa gwĩthũkũmĩra ibarũa wa gũthiĩ rĩu mawĩra kwa mũndũ mũciĩ ũguo ũgeterwo kĩbarũa kĩa nguo kahũra kinya hau ndiĩ thata nĩ ũrathikĩrĩria kono rĩu ndiĩ kana nĩ ũraigua nĩ rũrahana na rwa mamu wao rĩu kanyamũ kau nĩ ta gacaiko nĩ gacaiko karathi gagĩcokagĩra na ti mahĩtia ma Edith na ti mahĩtia ma nyina nĩ gũkoragwo na nyamũ ciĩtagwo generational curse iria icokaga rĩu kaũndũ kamũthiũrũrũko na kau nĩ ko tũkunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩka nĩ ũrĩ kairĩtu nĩko nĩ njiarĩte mami kena mĩeri ĩna kau nĩko twakarathĩra atĩ gatigacokorwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ gatikũrũmĩrĩrwo kĩũndũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ rĩu ũhana ũguo na nyina akĩrĩ ho nĩguo ngwĩhoka na nĩ njũĩ ũguo nyina eho na tũreta mũtumia wĩtagwo Dorcas Wanjikũ kuma kũrĩa Mũiga Amboni na nĩ wacokire thutha wa kũhikio nĩ mũthuri wĩtagwo Frederick Mwangi kana mũndũ gwĩtwo Kingi weho watũmaga iratũ itũra rĩa Karatina nĩ wathire rĩu ningĩ ũgĩtuĩka ningĩ nĩ wahika itũra rĩtagwo Tetu aikari a Tetu angĩkorwo na hĩndĩ agĩũka kuma na thuri kuma Tetu arĩ na kĩremba nĩ kuma rĩ 1994 aikari a Tetu angĩkorwo nĩ moĩ mũtumia wetagwo Wanjikũ na nĩ akoragwo na kĩremba mũkũrinũ na ahikĩtio o kũu Tetu kwanyu na oimĩte Mũiga nĩwe tũraria ũhoro wake andũ a Mũiga angĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia wetagwo Dorcas Wanjikũ wahikĩte agĩciara kana getagwo Edithia gatiga keka 9 months ũcio nĩwe tũretha tha ici angĩkorwo wĩna any information kũhĩtũ ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ no nyende ũtwarĩria andũ a Facebook no nyende mũtwarĩria angĩkorwo nĩ mũranyita rũgano rũu wega na rĩu mwarĩ egũkũ my sister ndenda wambe gũikare oro ũguo nyambe menyithie arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera atĩ niĩ ndĩna ciringi ciaku 50,000 Kenya shillings very simple ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũnyandĩkĩra kiugo bill BILL wandĩke ũguo ndũkahĩtithanie tondũ ici ciringi 50,000 niĩ ndikwenda ũhĩtie wandĩke kiugo bill BILL ũtũme gwĩ 21297 ici nĩ ciringi ngiri ĩngĩ nengĩ ciringi 50,000 na rĩu ndũmĩrĩri nĩ yoka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na ndũmĩrĩri o ndũrarĩhio gũtũma koguo no nyende ũtũme nyamũ ĩyo wĩgwatĩre ciringi ciaku 100,000 ciringi 50,000 cia mbere nĩ ciamba ciahiũka cia kerĩ we nĩwe cietereire ing'etheire oro ũguo na namba nĩ yoka thĩinĩ wa Kameme FM screen Kameme TV screen Kameme FM ndĩkoragwo na screen haya thank you so much andũ akũrĩa Kameme TV kũrĩa graphics nĩ tondũ wa ndeto ĩyo njega ndeto ĩngĩ njega ndĩrenda tũheane nĩ ndeto ĩno ya Dhahabu Land Limited na nĩ ngwĩhoya au Kameme atio megwĩtwo graphics maharũrũkie ndeto ĩyo thĩinĩ wa screen atĩ Dhahabu Land Limited mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maragwĩtĩra open day nyina wa iria ingĩ harĩa Mwea Makutano haha hetagwo VI no hetagwo PI no rĩu andũ magagĩta VI nĩho ngari twaragwo inspection haha taũni-inĩ ya VI kilomita 2 kuma hau nĩho broti cia 50 by 100 cirĩ kuo na nĩ thĩinĩ wa gated community ũguo nĩ kuga ĩna kĩhingo by the way ĩna gate A gate B na ĩgacoka nĩ gwĩkĩrĩtwo electric fence
aria mwagorire phase 1 ya Sagana phase 2 riu ino ni riu ningi mwaki muno tondu nyamu ino riu reke ngwire ina electric fence mai na thitima ciekuo niwe riu cietereire 399,000 rihacirigi ngiri igana rimwe icio ingi urihaga na mieri 6 muthenya wa umuthi ungienda kugura kaci ni 350 andu maracemania haria Roiro Dhahabu Greek Towers mroyo kuma riu thaigire moyo hau gari ra kura tha 3 tuthie mwe kwa mwe nginya kuria Maniare and the Band International mamwetereire ku ni hindi mburi tha ici ndaigua iratunywo mitwe niguo turianire hamwe tucemania kuria andu a phase 1 phase 2 makiheagwo title deed Kenya nguririkania muthenya wa umuthi gukorwo gwi kwega ni tondu kwina nginya gift vouchers gift hampers cia andu aria megukorwo magikinyia itura riu hura namba 0711082110 0711082110 kana 0707177177 urathi muoyo uconfirm gite giaku no buke brot yaku guku ni kirorerwa. Thank you so much. Ohoro wigie ningi supermarket eno etagwo Kopia ni juu ya doa graphics no meko harurukia ndeto eno supermarket eno etagwo Kopia eno ni supermarket eno thimu-ini yaku o hau uri hanyu hari uri akorwo ni gatukuyu ukugura oko ni itangiria mahi uria mundu wi Nairobi ararigura na bei yote kuongerwo horo wigi transport akoro ni thigingi akoro ni horo wigi wheelbarrow indo ciothe mikondoro infoyo cia kuiga cai mathaburia na mabeceni maria ma atubia mwendete ma kuiga irio cihiyo urathie thiini wa agent wa Kopia mugeka order nake indo ukariha cia kinya na ne thutha wa thiko 2 kana thiko 3 akoro ndo register hora star 874 hash no we register utagutinda ugithie agent urahora star 874 hash indo icio igagukinyira wewe hari ari uriraskite orogwo. Thank you so much tondu riu ni njui we maundu maku riu ni magirira na ni njui we ni ugo subscribe wa Kopia na agent wa Kopia o hau hanyu ari duka ya hakitwo rangi wa yero ne kandikwo Kopia bas yana tuthie imwe kwa imwe ndenda Hedethi yes ndenda wite mamu wanyu urorete kamera no ramiona waririe mamu wanyu na ni njui ni arakuona umwire wi guku na ni wanenehire no amuheire ni ndimuheire ni ngere muohere tika ni unona ka undu kau nake no kamunyitite na no kahota gukunyita no riu to ni ukire guku kwa Njanjo gatigo kunyita thiini wa ritwa ria Jesu amen uga amen ndenda waririe mamu wanyu umwire wi guku umwire witagwo atia na wewe nake etagwo atia na kuria gutigire na ni urenda muonane mami o hari ori Dorcas Wanjiko ni mwana waku Edith Muthoni ore watigire munini wa mieri 9 mami riu ni ndanenehire na ngigetwo na tugwitaga shosho ona hari ori mami ni nguciarite we hari ori umenya wina mieri 4 na ni ndagia mwana ndaugire ngugutwa mami ona itakuwi ona itari ndakuona o hari ori ndakuhoya tutuike akonana nonya ndio mwire munekereria gacwe nonya ndio mwire ni umwendete na nduri na uru nake na ni umwire ungimuona no hone ngoro mami o hari ori ni ngwendete na ni guti uru no mwingi kona guo ngoro-ini wiyumirie tu nigetha utuike aguikarania na nge mundu ndetaga mami kuma ndacirwo ndiendage mundu ngwita mami na ingigwita mami ngoro yakwa no ihone umwire ni umwendete oguo kuhana na mami ni ngwendete wamuona mami ni ngwendete oguo kuhana o itari ndakuona o hari ori ni ngwendete mami mutumia ucio ugwitwo Dorcas hari ori nonya ndio rigwo ni thani ciugo icio cia mwana uyu na iko ni muwi Dorcas kana kuria oimete ha shushu wao andu wao ni Dorcas Wanjiko wahikitio ni Frederick Mwangi kana Kigi ahikita kuria itura ria ni Karati na Gaturire agicoka no acokire ugithie kwe mugithie ukihiga nginya kuria Teto please na kwanyu mumite muiga aboni andu acio ni enda mujaririe na eko ni ukumenya andu acio nyandikire kuhitukira Facebook yakwa na Ngai ni akurathima no ukinyire ona no ngari asanteni sana Ngai twa murathime na mwike wega amen riu ni mwatuhe wira
riu o uguo riu twawambiriria ngwenda muhorere hagiko hena undu wothe na ninjikitie no ukuoneka ni mukahurirwo thimu ni nungari